Gũteo gwa gĩko gũkoretwo kũrĩ nditi nene thĩinĩ wa bũrũri gũkũ ciara nyingĩ ikĩyumĩria na kũiga mũingĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ o hamwe na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Kauntĩ ya Kiambu yaya kũninĩrwo thĩna wa ciara kaimana thutha wa mũbango wa gũte takataka na njĩra ya kĩrĩu kũrugũrio kauntĩ-inĩ ĩno. Mũbango ũyũ ũgũtabanio mũgũnda-inĩ wa ĩka ithano wa thirikari taũni-inĩ ya Thĩka. Tũreciria gũgĩkinya December nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gũtũmĩra site ĩno tondũ nĩ tũgũkorwo twekĩra recycling plant ĩrĩa tũrenda kũ acquire nĩgetha tũkahota o kũrehe gĩko kĩrĩa gĩtangĩhota gũtuĩka thumu. Mũbango ũyũ ũrĩa ũthundũrĩirwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Fukuoka, Japan, na ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Sweden, ũratanya kũrutaga thumu kuma harĩ takataka o hamwe na gũthurania takataka mũthemba wa plastic na cuma nĩguo ihũthĩke rĩngĩ. Maratathi marĩa matarĩ mega marĩa ma plastic, hena andũ ethĩ mandĩkĩtwo wĩra wa kũmathura na kũmeheria nĩgetha marĩa megũtigara maikara thutha wa kahinda kanene nĩ megũtuĩka fertilizer, na fertilizer ĩyo ĩrĩrutagwo, hena factory ĩrathondekwo ĩgathiĩ ĩkahota gũtũmĩrwo mĩgũnda-inĩ. Mũbango ũyũ oro nĩ ũtanyĩtwo kũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ njamba njĩthĩ a gĩcigo gĩkĩ. Anake nĩ mararĩhwo kiro ĩmwe ciringi ithano na o mũthenya mũndũ ũrĩa wĩrutanĩirie mũno nĩ ekũhota gũthondeka kũngania kiro 100 na kiro 100 icio nĩ ciringi 500 o mũthenya. Kauntĩ ya Kiambu nĩyo ya mbere kũgunĩka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kumana na mũbango ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 40. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.